wa fiu true love ya gukwendagia fiu na ngakunyita ugeni tori na ha muthenya wa Saturday tukirikirie safari ya Njanjo wega na umuthi twina tabarire ngi tugacokeria Ngai ngatho wiki iyo ni kuhanikite maundu maingi muno ani kuri andu mathiete ukiri-ini no Ngai agakituteithia ithu tugakorwo twiho tugakorwo twi muoyo ithuĩ riu na ti undu twikite Ngai ne favor ya Ngai tugacokeria Ngai ngatho koguo ona we wi haria uri kurerwo ni mumo bora uhai na riu tondu wi muoyo Ngai ni agucoka amwike wega nituma na mwanake uma haha mwanake wendagia mutura okwe kurwo gwitwo 44 na ni uhoro ucio ni wa makia muno inyi mwitaga andu a mitura na tuwira tutu muona amuhuthagia ni tuwira twebia tano mundu wa mutura oiga ati athukumaga 15,000 Kenya shillings no ni kwandikitwo yani niguo eigiragia na no ni kuma thaa 10 nginya hwaini thaa 4 na ni ngwihoya thirikari itu na gitio muno mawira maya monekaga ta yari mawira ma wana emarore na ritho ringi ni tondu kundu andu acio ni mathukumaga maheo mieke ona merutire wira na kiundu giki ni ndimitaga slavery mentality ere yari na muthungu ati maundu ma white collar job ati maundu macio ni maheagwo gitio no besa wathie kugura haria supermarket gutire besa ikoragwo yandikitwo ati we uma wira uriku koguo ni hando meciria nginyo na thirikari ibange yeherie meciria mau mari matene ma muthungu ni twaheirwo wiyathi koguo andu mambirie kuruta wira na mawira macio maheo gitio andu acio nginya huka ni ihinda ria bata kumenya uri huka they are here to stay tondu nginya hindi ya Jesu ni mathiete makaria na farisai menderio stalls gatagati ka wiki Sunday niguo ru matari koragwo na koguo huka mekuo na koguo tumenye uria tuguikarania nao ni tondu ni biacara oteri ingi mawira mothe ma riu ni uhoro ucio no amakia channel 15,000 it is not a joke na anyway karibu sana riu ri ti maundu macio mothe ngwendaga gukwira ndira guthie heaga ni tuma nao haha mena rugano ruracoka back to 1914 na twenda turikiririe uhoro wao muthenya wa umuthi no rucini rwa umuthi nguririkania ati mbeca ciaku ngioka gukunengera thiini wa M-Pesa paybill number na ni njui mundu gwitwo ni Kajim ka no we guku Kajim harurukia paybill number ya turahuthira ni 3038 account ni mwandikaritwo kameme maundu maku maikare mechonjo na ndirenda tu woe igana ria kurikire thiini wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandikaritwo kameme amount wikire shiringi igana rimwe maundu maku moke mechonjo in the next few minutes nitukorwo ndwigikwo na we ni gukorwo we among the 10 people ta Saturday na nitwetereire Kajim uchangamke na TV no ito ya guku na andu manyingi muno kana we yakwa nyumuciiri niguo hana teno ya guku thiini ta nyandikira unjire tondu ya guku na inirio rupio koguo cia muci ni njega no akiriguo we hana eno katwike gutiti all right haya o haria ni ohene thina sawa sawa niguo gukiagira na nguririkania te Farmhold Ventures mena brought to imagine kura gwetagwo matu haria hakuhi na Masinga 50 by 100 shiringi ngirigana ino ni brought he mundu rajuririe ate marehini atia ni ukariha shiringi ngiri cigana ino ni 50 by 100 ni ukariha oro mdogo uraigirira 50 icio ingi urihage na mieri 6 riu ri we kindu kiria gwikari araniria nao Farmhold Ventures riu ici broti ciina mai na thitima ni kuirige kuona mugunda ni Saturday na Wednesday hura na beno 0703 55 44 33 0703 55 44 33 na ugewe ni deri ABC ugucenjia 0704 55 44 33 thank you bas eurira tuthie mwena uria ugi na oho nguririkanie ati Super 5 ni meharirie na we kiria waigirira gikahurwo maita na ngiri 10 ugi machithia namba ciaku ciothe ithano
na Super 5 muthenya wa umuthi meharirie ona ugutuga koguo kirio gwika igira thiini wa M-Pesa paybill number neyo 299555 account name umachithanie namba ciaku maundu moke maikare mechonjo jenga ndukamakia oro uguo oho nguririkanie muthenya wa umuthi Probox handu hariku jenga haria thi Probox na ni muthemba wa 2015 Probox njega udurarira kuga ni ati how low 845 ndirakuhurira thimu Probox ukaira muthenya wa Saturday na Probox ino no miendie kindu 990 kana miendie milioni 1 kana miendie 800 ino no ngimiendia mbeca irio kwenda we mbeca iguru kana we kuage nayo kana umenya ni handu ikomborithagio ta ingira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bid yaku maundu maku maikare me chonjo hari ha amount wikire ciringi 40 riu ndi na andu meguku na nio ndenda twanirie nao na nguririkanie uthi uthecwo cindano inyu ni mwathecwo cindano wendo thecetwo cindano no chano waregire kumutwara niki ukamutwara mande ate muthie nake Sunday ukamurokia mande muthoni ndugetikire we mugacemania mande rucini ndugetikire guthie no nyende uthio thecwo cindano iyo njanjo na ndirarihio niguo tunyihie ugwati wa king'oki giki ona niguo bururi ukihingurwo koguo please we utawete njanjo uthio we njanjo na nindenda kwariria arume tondu he arume aigana ona mamberia kunjira ati Ngai ni maretigira ati mwaki wa roho nduka ati wahota kuhora te cindano ndira gutire mwaki urahora na ni jarageti na andu maigana ona na njengara njira ati handu ha kuhora niguo rambata muno na in short gwendaga kuga tia gwitigira gutire mwaki urahora no ta chanjo iria twaheagwo cia polio cia ki please aru na matia kuingiria siasa nyingi thiini wa cindano ici na korwo ndwari na kiria na hinya ona cindano yoka ndugukorwo oro na hinya no gwetha ndagitari akwire hinya ukumaku koguo ndugetigire thiothecwo cindano kabokoro ringi utari na hinya no we muoyo hinya no twethage oro guku oro uguo na merubaine na nyamu ici etagwo jinja na maundu maya mangi but ukorwo we muoyo kamwaki ni tukumenya uria gegwakiririo so ni ndakwira uguo tuthie mwena uyu ungi mundu gwitwo na ucio ti uhoro wa itheru ni tuthikite andu aingi muno na ti wega tuthie mwena uria ungi riu ri muthe riu ri ni twaririo uhoro wa bari cianyu na twari uhoro wa andu akabete ni gwenda munjire uhoro wigi muthuri uyu na family no ya muthuri ugwitwo Kenywa niwe waciarite muita withituo kai ukomire my sister ndikiriire muno Kenywa niwe waciarite muita ri orire 1914 agithie Nyeri riuriro kwihitha ni tondu ati ithe ni akua na he was the only boy thiini wa nyumba yao no ni tondu wa maundu maya ma gwitigirana andu gwitigirana kahiga kagucia gaki advice okore riu ni undu wa maundu matiganite gathire Nyeri na ni gakinyire wega mwana ndakuire ni athire akinyitwo geni wega na agicoka akigia nginya na family naya me haha no metire Kenywa fafa no muru gwitwo muita mugi mwita atia ni guka we no mwitire guka we no amwitire fafa all right fafa ya keri na turari uhoro wa 1914 riu ri information ira twina ni atirire oimite guku kavete ni mari na andu metagwo kihara kwari Kenywa wairimo na wacuka no Kenywa niwe wari baba wao Kenywa niwe wari baba wao riu andu aguku kavete na kavete ni nene ni kuge ni tayo ni Kiambu riu koguo no twende kumumenya kuria muri ciana ici ni cirenda kumenya guka wao kuria oimite
na athire 1914 hau ithe ti hega rore kamera ĩno warie na andũ acio umere we niwe uciarĩtwo we Kinyua mũrũgwĩtwo Mũita nĩ guka wanyu niĩ njĩtagwo Kinyua na kuma Tetu na Mũita kana Mwangi arĩ guka witũ na nĩ ũrĩa tũtacemanirie nake auma kũu Kavete around 1914 at his first world war hĩndĩ ĩyo nĩ ngucanio akĩland kũndũ gwĩtagwo Mũthinga hakuhĩ na Kangaita hau no ambire kũlandĩra mwena wa Tamba yaumĩte Mũkũrũ-inĩ na agĩceto na akĩamũkĩrwo akĩciarithio na mbũri na rĩu agĩikara family etagwo ya mbarĩ ya Wandere and then he married there na one of the daughters nĩwe my mom etagwo Wacuka na nĩ arĩ na ũngĩ wetagwo Wairimũ another aunt na rĩu rĩ tũtikĩũĩ no cũcũ twakorire we did not meet our grandparent tũtiakorire guka witũ na nĩkĩo tũrageria kũmenya ũrĩa tũngĩ trace kũrĩa umĩte ndĩra ciao that is all right na uguo nĩguo gũkĩhana na nĩ njũĩ tondũ nĩ twĩrĩga gũkorwo na rũgano rwa 1945 andũ acio makĩonana amberere nĩ njĩona gũkũ no tũgwĩka atĩa no tũgũteithĩka na nĩ twĩrĩga gũteithia mũtumia ũgaikara wĩ haha Thĩndĩgua akĩonana na andũ ao na mũtumia ũcio wa Thĩndĩgua ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ na mũnyandĩkĩre message nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria Njanjo ũnjĩre thutha wa kuonana na your uncle kuhana atia maundu maikaire atia please yandikira message thaa ici ndithini wa Njanjo asante sana na uguo niguo andu amahana na niguo marenda marenda go trace roots yao guku Kavete ndetiguo riu atugwika ri ntwambiriria riu kiondo no tugatiriha thini wa ritwa ria Jesu amen ntwambiriria uguo ndura kwenda wike ni mukoria ni njengo ria mukuma na mukore Nungari ni akumura tugwika uria tubangaga na ni no tugukianiria na tuthie na mbere na gukianiria na njira ya marua macio twandikanagira na ni njui Ngai ni agutwika wega my sister ithe hau ti hega ni hega hega undu ungienda kuongerera riu no gukiuga na ni njitagwo Wacuka niwe cucu ucio watuirwo tondu tweragwo tumite Gicuka nikuo Kavete ucio mwari wa Mũita na arahurukire mwaka uyu o werigiriire ni tukamenya andu ao koguo ni tukwenda muno kumenya andu aya kuria riu baba mukuru aumite all right uguo niguo gukihana na mugukigera gacira kau na tugugibangana guku ni kwa Njanjo na kuguria fairo cia tene na Ngai no egutwika wega charonegera nyamu no nigukugereria gukugereria ro haha jarie nayo niguo tikanyitwo nini ndenda kuoya mweke gucokeria ngatho we uranyitanira nani kuria guothe uri na ningwenda kureherwo mugeni ucio ungi niguo tuthie na mbere na oho nguririkania ati twina kindu gigwitwo mugunda thiini wa Dhahabu Land Limited 50 by 100 area eretwo Feather Ridge kuria Nanyuki 50 by 100 dakwira ni shilingi 200 cash installments 250,000 Kenya shillings haya igira shilingi 70 icio igiro hage mdogo ona 0711 082 110 maundu maku maikare me chonjo all right na nĩ ndona jeshi ingĩaingĩra na matirĩ na ũru na ndona nĩ tũkoretwo nĩ marĩ kuo last week na tiatire gũkorwo tũkĩanĩria nao Nungari nĩ mĩaũraimia na rĩu ndaici rĩu ndona rĩu nĩ andũ nĩ mambĩrĩria gũchangamkĩra ngeithi nyingĩ mũno kuma gũkũ bũrũri na kuma nja wa bũrũri magĩkũwicĩra all the best Thank you. Akorwo nĩguo ũrakĩenda na nĩ egũkwĩra ta mũndũ ũngĩtwerire itekwenda kũgweta hĩndĩ ĩngĩ twĩna gũkũ mathiko ma wa Selina
ngĩmũria rĩu mũndũ tondũ nĩ weka maũndũ mega ũũ rĩ ũkwenda Ngai ũguo wendaga rĩ Ngai ndagĩgwĩkĩre na Ngai nĩ amwĩkĩire rĩu onawe rĩ Ngai ndagĩgwĩkĩre maũndũ macio. Aya rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, na tũtanathiĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda tũgũkũririkania ing'otore ciaku harĩa ũngĩciona nĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre ciringi 100. Na twathoma kiugo mũndũ gwĩtwo Chalo thĩinĩ wa Exodus nĩyo kutoka na nĩyo mũndũ oririe rĩtagwo atĩa akiuga rĩtagwo kuhama na gĩthweri rĩtagwo kuhama etagwo kutoka. Na tũthomire chapter 4 verse 2 Ngai akĩũria Musa nĩkĩ wĩna kĩo, na Musa akiuga na karũthanju na maũndũ magĩũka wega. Niĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai anjũririe nĩkĩ ndĩna kĩo, kĩndũ kĩrĩa ndatigĩtie nĩ ũrimũ ndarĩ naguo, ũrimũ ũgĩthekia andũ, na hĩndĩ ĩyo nĩgĩkĩambĩrĩria maũndũ ma comedy na tũgĩthiĩ ũguo ngĩtwo kaĩ mũthako-inĩ ka getagwo mĩciĩ nĩ ndogo na ndetĩtwo ndĩ mũndũ ũgwĩtwo extra character, no Ngai akĩnyitana guoko gwake gwatha handũ ha gũtuĩka kũrĩgia ndĩ extra character ndarĩkĩrie ndĩ rĩu nĩ main character. Rĩu o ũguo kĩũndũ gĩkĩrehe nĩkĩ wĩna kĩo aigana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandĩke rĩtwa Kameme wĩre Ngai nĩ ndatigĩra maũndũ marĩkũ maya ta mũtĩ ũcio warekirio ũgĩtuĩka nyoka, na Musa nĩwe warekia mũtĩ acokiore watuĩka nyoka. Ngai akĩmwĩra tacoka harĩa awoya ũgĩtuĩka wa kĩndũ gĩgwĩtwo rũthanju. Bas niĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ no ndigĩtie hanini kamũirie Chalo arĩkie ndĩna itangatho rĩngĩ ngwendaga gũkũririkania atĩ Farmhold Ventures nĩ marakũrehera broti mwena ũrĩa wa Matu harĩa Masinga 50 by 100 ũrenderio na thogora wa ciringi 100 twĩ hamwe na nĩ harĩ cia 150 koguo we nĩ irio kwenda ndenda wanĩria nao tondũ nĩwaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha goro kahora na icio no ũrĩhage nginya na M-Pesa. Anĩria nao kũhĩtũkĩra 0703 55 44 33 0703 55 44 33. Rĩu Chalo ndenda ũrĩkangie nĩ henya tondũ ndenda tũke mwena ũcio tondũ matangatho makwa me hakuhĩ gũthira. Oho ngũririkanie atĩ how low ũhoro wĩgiĩ nduthi ciĩkuo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Probox ĩrĩa ndĩrakũnengera nĩ ya mwaka wa 2015 nĩ ya mwaka wa 2015 ĩraria na gũtũ kũmwe. Box ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩ ya mwaka wa 2015 na koguo ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thoko na ihenya kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account nĩ mandĩka rĩtwa ka ucoke wĩkĩre bid yaku. Bid nĩ kuga ndĩragũra mbia cigana, na nyambe ngũririkania wahota kuga atĩ bid ĩyo yaku nĩyo yuma thĩ gũkĩra ĩyo ya mũndũ ũcio. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, bid ĩyo yaku nĩ ĩkĩrirwo nĩ mũndũ ũngĩ, yekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ no ũkorwo ĩ lowest but it is not unique. Wĩkĩre lowest and most unique maũndũ maku maikare me chonjo. Bas rĩu ngwĩciria maũndũ macio nĩ mega Chalo tiguo. Yes, na henya muoyo tũikare nayo mwena ũyũ ũngĩ. No aceka nĩ raria na matũ merĩ, aria na gũtũ kũmwe. Rĩu thiĩ atarĩ nganja nĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa aikarage akĩbangaga. Okay. Aya koguo nĩ egũthondeka mwena ũcio ũngĩ. Aya ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa ageni akwa tondũ rĩu matangatho ndakĩrĩkia. My brother, jambo. Ũhoro waku wĩtagwo Habiri Rungu. Habiri nĩyo Habiri Abel. All right. Yes. Habiri Irungu. My brother wena wĩtagwo Michael Mwangi. Michael Mwangi. Yeah. Mũrĩ anyina ũmwe. Anyina ũmwe. Haha gĩthithi nĩ kĩroiga. Mũtemere wa gĩthithi kĩu ũguo nĩ kĩroiga. Rĩu rĩ nĩ twarĩ na inyuĩ. Nĩ kĩĩ kĩũru? Nĩ sister yakwa orire kĩndũ 21 mweri wa kanana-inĩ hau. Atĩ kĩndũ kĩ 2001 201 mweri wa kanana-inĩ
na akĩũria na ciana ciake 2 na kuma hĩndĩ ĩyo tũtigana kũmuona. Sister wĩtagwo Jane Wanjikũ. Jane Wanjikũ. 201 orire na ciana ciake 2 mwana wa mbere tagwo na mwe wa Mbũi hĩndĩ ĩyo tondũ gakĩrĩ o kanini. wa Mbũi. Ũcio ũngĩ Waitherero. Your sister nĩ arĩ na history ya gũkorwo na mũrimũ wa meciria? Aca na ngagũrũkire hĩndĩ ĩyo. Na nĩ watengemania ũrĩa itekwendaga gũtengemania. Okay, tũkĩhũthĩre rĩu kĩu no rĩu rĩ andũ nĩ mahũthagĩra kũgũrũka na mũrimũ wa meciria no ciothe no ũndũ ũmwe no harĩa atĩ kũgeria atĩ mũkĩhorohia. Rĩu rĩ Wanjikũ rĩ nĩ arĩ mũhiku? Twambĩrĩria hau. Arĩ mũhiku. Kanda ĩrĩa amũhikĩtie rĩ akĩũra marĩ o hamwe? Ona maumire nake kĩroko rũcinĩ ko kũrĩa maikaraga Ngong'u. No hwaĩ-inĩ mũthuri acokire wika. Mũthuri etagwo George. George o aitaga George Wafula. Na akĩrĩ Mũgĩkũyũ. Atĩ arĩ Mũgĩkũyũ? No nĩ agĩtaga Wafula. Wafula etagwo Wafula nĩ gĩtone rĩa Western. Tũtingĩmenya tondũ tũtiakoretwo tũkĩmenyana mũno. Kana nĩ Gĩkũyũ amenyete kwaria? Nyina ngatũiguaga tararia ĩkuo tondũ akĩrĩ njirani kũndũ kũu. Nyina nake etagwo atĩa rĩu? Nyina nĩyo itangĩririkana rĩtwa rĩake. George Wafula. Magathiĩ na ciana na mũtumia rũcinĩ. George agacoka wiki. Ekuga mũtumia eku? Majirani mamũria augire mũtumia nĩamba gũthiĩ gĩcagi. Kwanyu? Ndamerie nĩ kũnĩruo wĩ jirani wakĩrwo gĩcagi ndũkwenda. Gĩcagi kwao kwarĩ kũ? Kwa George ũyũ? Kwarĩ Makũyũ. George nĩ mwĩregaine nake? Tũtiĩregaine nake tondũ nĩ twambĩkire nginya cira na akĩnyitwo agĩthiĩ nginya igoti-inĩ no cira ũgĩcoka ũkĩhũrĩrwo ũrĩa ũhũragĩrwo Chemba. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ ũrahũrĩrwo Chemba? Ndingĩririkanaga nanga my brother. Nĩ thirikari ĩrĩkũ? Yarĩ hĩndĩ 201. 201 yarĩ thirikari ya Nyayo. Yarĩ ya Kĩbakĩ. Kĩbakĩ aingĩrire 202. Koguo no ngahara ngĩcana. Koguo we akĩũra yarĩ thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Ya Nyayo. Cira naguo? Tũgĩtwara naguo. Temayanti ũngĩ ũrĩa wabuatĩrĩra cira ũcio tũkĩgeria kũũbuata na nginya nĩ gwakinyire handũ tũkĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ Naikuru, Eldoret kũmwetha no tũtiabanikiĩirwo. George oigaga atĩa? Tondũ nĩ agĩkinya nĩ oiga mwana mũirĩtu wanyu gĩcagi na ciana rĩ akinyĩrwo oigire meku? Ndaigana kumũkania. Nĩ mũrĩ mwamũbĩcire mũgakũmũria mwana itu ya? Hĩndĩ ĩyo nĩtwamũbĩcaga nĩkĩo twathiaga igoti-inĩ tũtigakĩrũge rĩu tiga hĩndĩ ĩyo igoti-inĩ kũmũria one on one anorio oigire atĩa? Ndarĩ orio one on one. George Wafula nĩ wahikĩtie Jane Wanjikũ mũgaciara wa Mbũi na Waitherero. Nĩwe waciarĩte ciana ici? Ũmwe. Ũrĩkũ? Ũcio Waitherero. Koguo maituĩte ũ? Atuĩte mamu wao. Koguo George ũyũ gwĩciria no Mũgĩkũyũ, nyina nĩ Mũgĩkũyũ? Tondũ kwa kĩhumo kĩao nĩ Nyĩrĩ. Nũngĩona mũndũ ũyũ aretua marĩtwa matarĩ ma Mũgĩkũyũ kana nĩ baba wao rĩngĩ warĩ Mũmbarũ? Arĩ Mũithĩramu. Rĩu koguo gwĩciria kũrĩa Ithĩramu-inĩ nĩkuo ahetwo marĩtwa maya. Okay. George Wafula na kwanyu nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Makũyũ? Watwari mũtumia athire kũyũ Wanjikũ na mũndũ gwĩtwo wa Mbũi na Waitherero. Jane Wanjikũ waĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ warĩ na kana getagwo wa Mbũi na Waitherero no nĩ mĩaka ya 2001. Nĩ njũĩ ciana ici nĩ nene gũtangĩkorwo nĩ moragirwo. Mwĩko mwe muoyo nĩ mũratũigua, your brothers me haha. Jane Wanjikũ mamu wanyu etagwo?
Margaret wa Mbui. Margaret arĩ ho Asadari. ahurũkire rĩ 2015. o agĩtũraga na ruo rwa mwana Eva Fanyu. Asante. Waciarĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Margaret wa Mbui na nĩkĩo wagĩtuĩte kana gaku wa Mbui. Jane Wanjikũ wĩku wĩyumĩrie ciana cianyu ciĩ gũkũ Wafula, please thakame yao mũndũ ti ya nyamũ. Twĩna ciana cia brother cia Jane Wanjikũ na twĩna mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Habiri Irũngũ na Michael Mwangi. Habiri rĩra ngũne rĩu mwena Irũngũ no mũkũrũ mwena Mwangi niĩ mũkũrũ. Rĩu rĩ no kwenda kwaria on behalf tondũ no kwenda gweta your sister on behalf of the family. No njarie. Haya ndeto rore kamera ĩno ĩna channel warĩrie your sister na no nyende warĩrie mũndũ ũgwĩtwo George Wafula tondũ no ũgonya igoti no ndũngĩgonya Ngai. Okay, my sister Jane Wanjikũ arĩa ũngĩkorwo rĩ ithuĩ no tũkoragwo tũkũmicĩte mũno na no twende tuonane tondũ warĩ na ciana igĩrĩ na tũkĩmenya kũrĩa ũkoragwo okorwo nĩ thĩna wĩho ũgĩtwĩre no tũgerie gũsolve no twende mũno tũkorwo tũkĩwaciria na 1-on-1. Nawe wa George Wafula korwo no ũhote gũtũtherera ngoro twĩre kũrĩa atwarie my sister no tũigue tũkenete mũno no korwo no kĩimba tũmenye kũrĩa kĩrĩ tũmenyage nĩ gũkua kuire agĩkorwo hega gũkĩra gũtũra na kĩronda ngoro. Alright. My brother hega ũndũ ũngĩgweta? My sister Jane Wanjikũ harĩa hihi ũngĩkorwo rĩ tũgũkũ gwa Kameme mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgwetha nĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũkoragwo ngoro-inĩ citũ no ũmũthĩ ũyũ o tweteire mũthenya ũmwe nĩ ũgatumĩrĩra. Ũguo harĩa ũngĩkorwo rĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua we na ciana ciaku Catherine wa Mbui na Waitherero nĩ twagũthaitha tu wĩyumĩrie nĩgetha tũkuone na tũkenanĩre ta family. Ithuĩ twĩ brother ciaku tũikaraga tũkũmicĩte o mũthenya twagũthaitha wĩyumĩrie. Nawe George hagĩkorwo nĩ ũĩ ũrĩa wekire my sister nĩ wega ũtũtherere ngoro twĩre tondũ nĩ tũtũire na kĩronda ngoro-inĩ twĩyũragia mwana witũ athire kũ arĩ moko-inĩ maku na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtimuonaga. Twagũthaitha ũtũtherere ngoro ũtwĩre my sister kũrĩa athire. Thank you. Alright, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa tũtangĩhota gwĩka. Weta nĩwe wetana nawe wagerie Ngai o guoko gwaku kwa ũrĩo tondũ nĩ njũĩ nĩ mwageririe gũkĩrema no nĩ kũrĩ Ngai. Ngai nĩwe mwene nginya magoti. Na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ no agarũranie maũndũ githĩ tiguo tondũ Ngai haha no Ngai eragwo handũ hothe, he is omnipresent. Haha rĩu rĩ we rĩ ũngĩenda ũkwĩra Ngai atĩa mwĩre ũrĩa ũngĩenda rĩu haha this chance ta mwĩre ciugo iria ũngĩenda kũmwĩra. Okay, we ithe wa mwathani witũ ndĩ haha mbere yaku Ngai ngĩgũthaitha nĩ ũndũ wa mwana witũ ũrĩte. Nĩ tũĩ atĩ nĩ ũrĩ hinya wa kũharagania mahinya mothe marĩa makoragwo igũrũ kana marĩa mekoragwo thĩ. Twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mana twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũcokeria mwana witũ nĩwe Jane Wanjikũ na ciana ciake. Twĩna wĩtĩkio cia atĩ nĩ twambĩrĩria ikinya nawe nĩ ũkũingĩrĩra wĩkĩre magũrũ maitũ mũrurumo na nĩgetha
tũrĩkie kuona mwana ũcio witũ tũngĩkamona no tũgagũtĩa tũgũcokerie ngatho. Amen. Amen. Ngai nĩ igua na Ngai nĩ arehaga judgment yake. Judgment no ikare twake mwarĩria na mũrerorerwo nĩ millions and millions of people arĩa manyitanĩra na inyuĩ. Koguo harĩa serious kĩheoto kĩrĩa kĩahahamĩtwo rĩ, Ngai nĩ egũtũma kĩonekane. Thank you so much. Thank you. And God bless. Amen. Mũthiĩ mwĩyũmĩrĩrie na twanjia wĩra. Kiugo waiga gĩa bata mũno. Ngai egwĩkĩra magũrũ maitũ mũrurumo na nĩ mwekĩraga kũrĩa kũhinge gũkahingũka. Thank you. Horera yoro ũguo nĩ mũkũna mũkuma na mũgũkora Nungari nĩ mũkũrũra tũbangaga tũcoke hangĩkagĩa na ũndũ nĩ ithuĩ tũkũmwĩra na mũngĩkaigua atĩ Ngai nĩ mũrerwo gakĩ mbere kĩa andũ acio matwarĩrie. Nĩguo gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ tuma na family ĩyo ya mũtumia gwĩtwo Margaret Wambui na mũthuri akoima na ciana na mũtumia waini agacoka akoiga matũma gĩcagi na makora nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndikĩũĩ nĩ atĩa gũgĩthiaga na he kaũndũ kamwe ingĩenda kuga thaa ici tũtanathiĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Aya ndĩrenda gũgũtiga ũgĩbanga na mbeca ciaku ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 333. Kĩndũ gĩa tũgwĩka ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩra igana. Ngai no wĩkĩra igana rĩu rĩaku mũrurumo rĩtuĩke 300. Who knows kana nĩwe ũgũkorwo wĩ among the 10 people na ngwenda uge niĩ koguo igana rĩaku rĩoe ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra no meke yaku ĩrongerereka wĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038. Alright, na rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa nja no itanathiĩ nĩ ngwenda kuga tondũ maũndũ maya kaingĩ ngĩmarora nĩ mbera cia kĩmũciĩ mwahetania mwaremanwo na gũikarania na mũndũ mũtiaciaranĩirwo mũracemanirie o mũndũ na magego make mũndũ mũgima ĩkatirĩrĩ kĩũra rũga thiuma handũ ha kũraga mwana wene rĩ tacio ndaiguire moragwo andũ maratũrehagĩra thahabu cia mahenya gũkũ rĩ tigana na mũndũ thiĩ wethe mũndũ ũngĩ. In fact andũ arĩa thaici marenda andũ nĩ aingĩ piu koguo tigana na mwana wene tiga kũraga mwana wene tiga kũroga mwana wene tiga kũmwĩka maũndũ ma kũmũthũkia tigana na mũndũ wene we umagara atĩ Ngai ndangĩnjĩka ũguo atĩ if it is not me no akuire rĩu rĩ we rĩ na ũramũkorire mũndũ mũgima nĩkĩ mĩtũki ndũtigane na mũndũ thiĩ wethe mũndũ ũngĩ nĩguo ndakwĩra tigana na mũndũ wene na ndũkagerie kũraga mũndũ wene. Rĩu Kenya baby kaheane Probox microphone yo ya twathiĩ neno na mũkanda mwĩna ũhoro haya njĩkĩre karembeko gainiũrũ ndathiĩ kũrĩa kĩanda kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox na we nĩ njũĩ nawe nĩ ũkwenda Probox. Ũrĩa ndĩrenda wĩke ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name alberia na kiugo ka coke wĩkĩre bidi yaku nĩ kuga kwenda kũgũra mbeca cigana hau hangĩrĩ ũcokere wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Tathiĩ wone ngenengera mũndũ Probox nawe nĩwe nganengera Saturday nĩwe ngũhũrĩra 845. Haya nĩgũthiĩ